Okire mwega mwiroreri wa Chuma Moto Media hamwe na Kikuyu Star TV ni twagicoka o ringi ni nani ngagitwo DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV no tore murakiona tukiri na mundu tugikoretwo tugiethete for a very long time na finally twagikorwo tugikimuona oikene ta Dennis kana Shokora ya Nairobi no mbere neneri andi akende tugikorwo tukigeithio ni Chuma Moto mwenyewe. Yes geithika muno mwiroreri okuria guothe uratwirorera ori na nitwakena muno ni uguo ka ha kwirorera otara tukwa godi ndagikwira nitukwendete muno na nikio kiria wetia no kio twenda tugakurehera muthenya nikio twenda tugakurehera na muthenya wa muthi tukire mundu ukiukaine ta Dennis Njuguna kana Shokora ya Nairobi na nimukoretwo mukiona maundu maria makoretwo makihanika uria magikoretwo magithigithana kuringana na kiugo kiria XOF yake agikoretwo akihuthira na ona tegute mahinda ndira tukorwo tukiaraniria nake nigetha akorwo agituthereria maundu maria mothe makoretwo na githio na mbere kana nima ni matiganite na mutumia wake kana ni racokia mutumia wake kana maundu maria agakorwo makirwo ni mutumia wake ni mama kana maundu maria magakorwo makiririo ni andũ ici ni mama maundu macio mothe ni ndirenda tuthererio muthenya wa umuthi na koguo wewe hau ugitwirorera ndirakwihoya ugucia njong'wa wongerere volume uthikiririe maundu maya mothe na ndukandanga gukwihoya gikorera na tuige twa subscribe haha uguo gakwihoya wambe subscribe na wikire on notification bell nigetha hindi yothe tugikurehera undu mweru ri ugakorwo wi wa mbere kwirorera na ona itaguta mahinda ndirenda tugeithio ni Dennis na egomba gutwira maritwa make ringi ungikorwo ta muwi na nigetha tutherwo ni uhoro ucio. Yes, karibu. Thank you muno Chuma Moto na Kikuyu Star na eroreri ndamugeithia na ngaithicia wendo wa mwathani kuria guothe muri mwenja wa bururi mwi guku Kenya nie njitagwo Dennis Njuguna kana Shokora Nairobi makiria mauguo ndeithe wa Maxwell kana muthuri wa Kezia wa Daisy kuriga wa Daisy muthuri wa Kezia na Daisy no wega ndo kumutumia wa mbere atagata wa ciothe ona tana kinya hau ri takinyete hau hanu ri ni Shokora Nairobi ni ukoretwo ugituherithia muno ugitwira andu kwaria na ithuĩ no kiuga andu kwaria na media no tugacoka tukona ati we ni uraria kuri uguo na kihiko giaku ni ikoretwo gigithingitha na njira nene muno hihi niki gitumi kana niki kurathie mwajuria kiuria kiritu not kiritu ingigicokia no ria kwagiriire niguo gwenda kuga uhoro wa kihiko ri kana uria kurathie ri macio ni maundu ma kawaida na manenehete ni gukorwo ati nie ni njuikaine korwo ndiuikaine this is not a big deal because ona micii mingi ingitwa guikara thi iheane maundu maria mageragira ona kwi mageragira maritu gukira maria ithuĩ meri turagerera tukiherithania. Yeah, Dennis ndenda gukuria atiriri Kezia ni okire kuri ithuĩ na agikiuga arenda kwiiturura na agikiuga kindu kia mbere agikorwo agikiuma gwaku ni ati we ni umutungagia bara njuru muno hiyo uhoro ucio ni wama. Okay, rekejuge Kezia ri twikarani uguo 2022 twina mieri 3 niro ndamuhurire rita rimwe na from that time ndire ndamuhura ringi so uhoro wa kumuhura no njuge tondu ni ndamuhura rita rimwe na ni undu ucio no here tondu ni ndona nima ni uru no ni ahiteirie hindi iyo na hari ihitia riria atumire ndimuguthe na ti bara ndi coffee ndamuhurire coffee imwe tu no guthe mundu ikofi ria kiurago nihi atumia he muringire maringago naguo so mutumia ndungiringa ta muthuri nona ni igutha ria kumukania na ngwiciria akiaria ati ni ndamuhurire ri araririe ni tondu wa marakara but they big deal asa kumuhura ti big deal yo ti big deal tondu riri kaundu karia twahitaniirie ri ona ndamuguthire ri ndamuguthire tuta kumukania akioerera tari undu munene muno tondu hindi oka kwaria nyumba-ini cia mohoro ri ari na marakara na nikio aririe tari undu munene na haha mwirori ona agikoni magikoretwo makiona ndeto igithie na mbere ri hihi no ambe utwire Kezia mwarutanire ku mugucemania atia na mugukinya atia nginya ni muguka kuhikania nginya tarakiamba kuingira maundu maya deep. Okay, nie Kezia ri na sorry to say this ni Kezia niwe wanjethire tondu ihinda riria Kezia njethire ri he muiritu uria ndendaga na ndikumugweta haha na tugithio tukiona gutingiotekeka na gukiumira bara nene muno so anjethire kihinda-ini kiu na nindirikanaga kwari utuku so twamenyanire online nona tugithio uguo akinjira kuria koragwo tugithi tugicemania mwena wa Githurai na ngikiona no mwega ona tuthikire ihinda inene wiki igiri agiuka gwakwa no horo ucio gikorwo
Koguo no tuge we Kezia niwe wakwendaga wendo mwendaga. Ingiugo no menyereke ngwira atiriri nditha mwanake ingithie ngore muiritu ri no menya muiritu ucio ndekwirigagira ne gucemana mundu tanie so ingithie nyende muiritu ucio gukubidi onake anyende so anyenda ona ni kwabidire ndimwende no koguo we expression yaku ya mbere wona Kezia ri yari iriku? Okay, already abita kujikiria mbuthi status kiria nyamu-ini ita wate WhatsApp ine so ngithi gucemania nake ri ni ndamenyaga ndathi gucemania na mundu twakorwo twinina thiini wa WhatsApp so tondu arutire namba yakwa mitandao-ini hindi twathogothanaga na muiritu uria ita gutinda ngigweta haha hau niho neire namba yakwa agicoka akinjetha. Koguo waiga mwahikanirie okire gwaku mwamenyana ta after wiki igiri tu. Koguo mutia datire ati ku date uguo ki? Tutie twa date na Kezia. Tutia date ona tutiagire na ihinda ria kumenyana. Na how comes ni mwahikanirie na ihenya uguo we wa mwitikangiria ate na ihenya kana ni undu agikorire akiri gathira agikuringana na uria agitwirire? Niki uratheka katarima. Abotige. Au agathira ageta tutererie tondu augire ndari akoma na mundu ungi gwina ciuri ingi itari njega andu aya ni kuria ndoria niki gia kuguciririe na ihenya uguo hari we? Okay, nie ri twarangia na Kezia ni agenirie na kiagikenio ni nie na hindi yo ri ndari independent tondu ndari mwati break ni kuregwo ni mundu uria ndendaga so ndari ruo-ini riu kihinda-ini kiu twacemania nake nigetha ngoro yakwa ihiri no nginya ingietikirire so twacemania ngoro yakwa yetikirire ona ihenya. Oguo warutaga machungu na Kezia? Mundu akaitiga kuria ciuria icio tiga kuria ciuria icio no ndingiruta machungu na mwana wene tondu ni wendo wagitwohithanirie itha akorwo niwe wani seducire kana akorwo ni nie ni wendo watwohithanirie wari o mubataruke tukiuga uguo wari o mubataruki ati niguo ni mwakimenyana na ni agiuka kwanyu hihi we ni watikire action cia gukimenyithia ciari oku ni wakigia mundu nigetha riu mugithie guki uria mitaratara igithiaga ya gugithie gukimenya mucii kwao na akimenye kwanyu before tuhikanitie ri before tuhikanitie na Kezia ri ndi ndambire kumutwarira muciari wakwa tugithie tugicoka tukiuma hau tukioha bigiga nginya kwao na andu acio othe makimenya na aciari acio magiturathima mari othe magiturathima riu kumania na hau Kezia agitikira guka gwakwa hindi no mukuhambigiga ni athuri ugutuma kana muguthie muriikie tondu he handu turerirwo ati we kwa Kezia ona ati aciari ake matiuĩ aciari aku matingĩmamenya ũguo na matingĩcemania ona mangĩcemania bara no kũhetũkana. Okay, ni ndathire no menya ti ati ni ithe ndathie kuhanda ati kana ni process yotho ni ndathie ati kugurana no toria onawe ũngĩthie ũcemanie na mũndũ tondu thiku ici kwina maundu maingi muno marekwo matari mega ri wambe umenye kwa mundu uyu nigetha hihi ona ngikara ena kaundu fulani ni wikwa kwao na kiu nikio gitumikire twambire o mundu amenye kwa mundu uri ungi so tugithie gwa Kezia na gwitu tutiathiaga ati tondu ni process yotho ni twambiriria twathiaga tondu ni turenda o mundu amenye muciari wa mundu na tumenye andu wao ya we ni watikire initiative ya aciari aku kumenya na aciari a Kezia. Okay, tutingiambire gwika uguo tondu ithuĩ no metia aciari marendana ni ithuĩ twari twambe turekererio twendane maundu maya mangi moke kahora kuri andu maturaga guku barana ni mahikanitie ona matiuĩ nginya aciari ona tiga aciari matire mathie nginya kwao no tondu maundu macio mokaga kahora uhoro wa uthoni ni uthoni ndurangarangagwo na no nginya ugithie ku ugakorwo na gitumi kiiganu no hari na mibango ya mami witu gukana mumenya makorwo makimenyana yari o process-ini maundu matiikagwo na ihenya maundu ni kahora miaka ĩtatũ ona ti mĩingĩ ti mĩingĩ ti ati koguo niwe wenda kuga ni harari na mutaratara tondu ndukiri wagithie kwa nginya gukigira nguo rani hari na mitaratara teyo mutanagikani iguru hena yo mĩingĩ na hari itumiria citumite njage gukorwo ngithie process iyo tondu ungithie ugikoyo-ini process ya kugira nguo ri itwaranaga na process ya kuhanda ithigi no wathikiriria na no hari na process ingi ya gukimenyana na aciari process icio gutire one emwe ndendeka na ciothe ciari mubango-ini tondu no hari kaundu ga gwitu kabati gukorwo gakirika nigetha nyambiririe maundu macio so ndiagite guthie kana kumamenyithania na aciari na uru
no horo akumenyana na aciari yari o process-inĩ. Na hihi Kezia nĩ akoragwo rĩngĩ agĩkwĩra mũthiĩ kwao mũgakĩgĩre nguo? Okay, tũtige twakona mĩario ta ĩyo. Inyuĩ nĩ mũiganĩrĩte o ũguo mũrarĩ? Mũiganĩrĩte o ũguo tondũ rĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tũgĩthiĩte na Kezia nĩ agĩkorwo agĩtwĩra ona mũtaikarĩte mwahika nĩ mwambirie gũthigithana. We gũthigithana gũkũ mũkwambĩria kũ? Kana nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere nĩgetha andũ tuonaga me happy marĩ gũkũ mĩtandao-inĩ tũgatamani mũno role model citũ gũthigithana mũkwambĩrĩria ha thigithigi ici? Okay, kairĩtu kanini nĩ Kezia, nĩ mũirĩtu mũnini mũno, na tarĩu Kezia tũtiganĩte na mĩaka 3. Niĩ ndĩ na mĩaka 24, Kezia na mĩaka 21. Nona tũrĩ anini. Kezia rĩ ndarĩ akorwo arĩ ikeno-inĩ cia ũnini wake. Mathikĩrĩria. Na niĩ ndĩ ndakorwo atĩ ndĩ ikeno, no iguo niĩ mĩaka mĩingĩ nĩrĩa ndatũraga ndĩ cokora, kũrĩa gũtiarĩ ikeno. Mathikĩrĩria. Rĩu gĩthigithano gĩoka nona twaikarania. Mĩtugo yakwa ĩrĩa ndokire nayo nake ĩrĩa okire nayo, tondũ o mũndũ arĩ o mũrerere wake. No iguo niĩ ndireretwo nĩ aciari ũũ, niĩ nderetwo nĩ cokora iria ingĩ, na ngũrĩte ndĩ kichwa ngumu kuma tene. Rĩu mĩtugo ĩno nĩgetha ĩingĩrane no nginya tũngĩathigithanire, tondũ nĩ wakoraga Kezia nĩ ara inbox arũme akamatũmĩra mbica akamera ũũ, na ngĩmenya. Na hĩndĩ ndamenyire step ya mbere ndambire kũmũkania rĩa mbere na rĩa kerĩ, ngĩmwĩra ũngĩkaneka ũguo rĩa gatatũ nĩngeka atĩa, nĩngatake action. Na hau nĩho rĩa gatatũ hĩndĩ ndamũnyitire na ũndũ ta ũcio ndamũhũrire rũhĩ, hau nĩho bara ĩrokĩra. Tondũ kairĩtu kau rĩ nĩndĩkendete na ndingĩendire gũka lose, nĩ tondũ wa tũmĩtugo tũu tũnini no nginya ingĩagakanirie. Mathikĩrĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa ekire ũguo nginya rita rĩa kana, hau nĩho ndoire ikinya, ngĩthi nginya kwao, ngĩmũtwara he mamu na baba wao. Wona twarĩkia kũrĩa kĩkĩ, ngĩikaria mamu wao thĩ na baba wao, ngĩmera gĩtũmi kĩa ndehe Kezia rĩ nĩ itũmi ici na ici na ici cia mbica na kĩ. Kezia agĩkanĩrio handũ harĩkũ? Hau. Na wona akanio twacokana gũkũ, Kezia ndaigana gũtiga. Rĩu ĩgĩkinya handũ ngĩona atĩrĩ niĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngakania mũirĩtu ũrĩkũ. Kĩrĩa ngwamba kweheria harĩ mũirĩtu ũyũ nĩ wĩhokeku. Ndiamũmenyithirie atĩ nĩ ngweheria wĩhokeku harĩ ye, no ngoro-inĩ yakwa nĩ ndagire gũkana mwĩhoka. No anjĩre nĩ arathiĩ kũndũ kũna, no ndingĩmwĩhoka tondũ nĩ anyonirie ndangĩnjigua. Nona rĩu ngĩambĩrĩria gũkorwo ina deep, mũirĩtu ũtekwĩhoka mũndũ rĩ nĩ ũkwambi kũmũkũĩra nginya tũmaũndũ tũingĩ. Mũirĩtu ũcio thimũ yakwa ndĩrĩ password ona ĩmwe, no yake tiga password ona pin ya M-Pesa ndingĩkwĩra, na gũtirĩ kĩndũ gĩakwa gĩa thimũ atarĩ. Na kĩrĩa gĩatũmire njĩke ũguo rĩ, Kezia oka gwakwa nĩ ndamũteithirie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye niĩ ndĩ mũndũ ũĩkaine nĩ andũ, na thimũ ĩno yakwa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ namba yakwa. No ũkore gũtirĩ message ĩtangĩikio nĩ mũndũ nginya mũndũ tũtoyaine auge nĩ anyendete. Na nĩkĩo ndamũhingũrire thimũ yakwa indo ciothe. Kezia acenjagia password ũmũthĩ, rũcinĩ agekĩra ĩngĩ, ndamenya agacenjia tũkahĩtanĩria thimũ, tondũ nĩ oĩ he kĩrĩa kĩratũmeke atĩa. Rĩu we wĩta mũthuri rĩ ũkona nĩ wambĩrĩria rĩu ona thengia na kwĩhokeka rĩ, he ruo rwambĩrĩria gũkũingĩra, nĩ wendete mũndũ ũyũ no nĩ ũrona mĩtugo yake nĩ gũtũma ũmũte na nĩ ũgũtũra na ruo. Thigithigi ciambĩrĩirie maũndũ ta macio, na mũno kĩrĩa gĩtũmĩte nginya Kezia tũkinyanie hau nĩ thimũ. Wa kerĩ, niĩ Kezia ingĩthiĩ event hũrwo mbica na mũirĩtu ona hũrwo nginya na mwanake, ndonaga cianake onaga cia irĩtu, ingĩtisha postire mũirĩtu link woro-inĩ yakwa kana mbica njuge andũ masubscribe mũirĩtu ũyũ, Kezia nĩ twahĩtania. Wona twahĩtanĩria maũndũ macio, kila kĩndũ icio yothe ya nyũmba nginya twahĩtanirie ũguo kana kĩ, nĩ ahũrĩire aciari ake makamenya. Nona na hĩndĩ ĩyo tarĩngĩ arahũrĩra aciari ake rĩ, ciana ciao rĩ cikĩrĩ o ha, cirĩ o hau. Rĩu ona ingĩthiĩ kwao gũtirĩ ndĩ ciana ciao ikahe gĩtĩo. Maũndũ macio mothe ndĩ ta mũndũ rĩ, ona twakinya hĩndĩ twahĩtania twarekanĩra rĩ, maũndũ macio ngaigua matirauma ngoro-inĩ yakwa, tondũ he maũndũ ndĩmũkanĩtie na ndaraigua na ndaratiga. Twaingĩra nyũmba angĩona ngũpostĩte ng'ania na ndamwĩkĩrĩra link, mũndũ ũcio amĩkaga sure nĩ etha mũirĩtu ũcio, akauga atĩ akatinda akĩmũria mwarĩkũ, mwatindire kũ, nĩkĩ mwekaga, mweranaga atĩa, maũndũ ta marĩkũ. Mindset ciake rĩ, tondũ ndakorwo mũirĩtu mũnini akwacetete atĩ ndathiĩ rĩ
no ahiki uguo niguo maindi set ciake ihana no ahiki nona riu uguo niguo akoragwo setete ni ingiuma nyumba uguo ni neitha ngikinya kuria ndirathi ngoragwo horirwo thimu tatwendi akira kumenya haria ndikindi twina ungari-ini ni waigua na tondu areka uguo Kezia na arute wira na aria ndari anyita na muiretu ona umwe. Kezia kiria ekire agire arata akumu mislead wandikireria oya tu a celebrity oya okuria athie murata akamwira ono arafu agathi kuri arata aria manyendaga airetu nona riu kuri mamwiraga maundu nigetha atigane na nie acio meke atia moke no Kezia ndageria kumwariria taru kesi iyo ya muiretu ugwitwo Naomi ri ucio urauga ati ena ihu riakwa ri kesi yo thaici ina mwakana Kezia ahinguragira muiretu ucio matu muiretu ucio anatuma ringi kihiko-ini giakwa tukahitania na Kezia na ngera Kezia atiriri undu tungika ni tubroke muiretu uyu na tute namba ciake na ngikana gu text haka na ha ona ndukana reply ukabroka ona ngikana ukana na bangeni ukabroka uguo niguo twekire. Kezia aigurire muiretu ucio matu wiki ithatu hituku wega akimutuiria nginya makionana gwikinya hindi ni kumunyitithia no athikiriria no nona ni kunduiria na gutuiria kuma kwi mafans uria hana ti kunyita na undu ona umwe icio nicio itumiria citumite kihiko giakwa githuke. Turi hau hana umire ni waiga ati ni wakorirwo kimwira bro ku Naomi na mwiki ati na atige kumubuata na hana ho Naomi ni yumĩria na arakiuga ni agikuite kamundu na ni gaku na kuragituika maundu maya mothe ndeto ene yothe yakihanĩkĩire ngari-inĩ haria githura ireri-inĩ urakiuga Kezia ndagagibuate Naomi na we mukire ona Naomi niki ni hari undu mwe ngwenda nie ndikwenda gwitetera ona hanini ndikwenda gwitetera Naomi ri tondu mambire kumenyana na Kezia Naomi aturaga afuataga na aturaga anyendete wathikiriria na Naomi angigwa ndathi event Murang'a post na nikionaga ni ndatigire go post kuria ndirathie no igua angigwa ndirathie Murang'a kuria ndirathie akinyaga mbere aka make sure o haria ndiraikara niho areka atia igutikorwo na andu marahura mbica ngihurwo mbica handu hariku hau aigua ndi Blue Springs taru he ndingihara na event ya Murang'a keno ya watoro wa matha na hindi oni ndathiaga ingi Murang'a utuku na tondu ntabostire ri nona gukinya keno guo ndaiguire mundu anyita guoko afu ni mbere ya andu ndungimwikania matharau no athikiriria ngiuma hau ngithie event agatwarana na ni kira handu nona na muiretu uyu mamenyana na Kezia ri nigetha guke ati Kezia ni mekuhitania na muiretu uyu ri tondu ni acokire akimuruma ri Kezia erirwo ni muiretu uyu atiriri ati we ni anyendaga na ni akenagio ni nie riu Kezia akirakara akimuruma akimwareria uru merio iria yarirwo ni muiretu ucio augire atiriri nie agikorwo no unume githemba kiu ni tondu wa ndeno gukwira ni ndimwendete ngatigirira kihiko kianyu ni giathira icio nicio ciugo iria muiretu ucio aririe cia muico hindi ria mari no rata kana ina good communication na Kezia na acitindikire ona itina mukinyira wega acitindikire kwi murata wakwa witagwo Macro Kachupa acitindikire thimu-ini na Kezia ni athomire message icio magicoka magifuta na mutumia wa Kachupa no athikiriria riu bara thigithigithi ciothe cia muiretu ucio ci handu hariku na nie ni ndiraugire muiretu uyu tondu ona agikwo interview marari ona Kezia hindi anyina ekagwo interview ha niwe wamurehete nigetha oke ekwo interview ndirathondekire video ndirauga uu muiretu uyu arekwo agie mwana na thayu na hindi ria akagia mwana ucio athi atwarwo DNA na nie ningehotha mbeca icio irutwo aikorwo mwana ucio ni wakwa andu acio mandehie kiria makenda nani aikorwo mwana ucio ti wakwa na ni mathukirie ritwa mitandao-ini ituike police case na baba wa muiretu ucio ni muira ni ndiramwirire muiretu ucio ndamwira uhoro wa DNA ndarenda ndiraririe nake nginya ira tondu maratinda makihurira na baba wao ndamera uhoro wa DNA
baba aranjira uria tukuiguithania na muiretu uyu muiretu ngamwira aca tondu athuki na ndina recording icio thimu-ini yakwa by the way ndina cio ciothe muiretu uyu mwana ucio aciarwo ni tondu wa ruo ruria ndina ruo ni ekwendia nie tondu manie ona kaba maundu maria mangi mothe mangiraririe no kuhenania ati ena ihu riakwa. She made a very big mistake tondu iyo no nginya igakorwo a police case ucio cira ndungithirira haha na kiugire utige kuhenania ati mutiari ndugu ni mwari ndugu na ni wakoragwo nginya ukimwira ati ona no muhikie mutumia wa keri. Ndiramuhikia mutumia wa keri niki niyo ni njiganite kurera atumia eri niwe muiretu ucio na no nguhingurire recording thaici muiretu ucio ngimurecord ngimuria atiriri niiri ona TikTok nyamu iyo ngimuria atiriri we Naomi kwi hindi ona emwe twonagia na communication nawe ati tucemanie handu hana ni tondu wa wendo ngimwira we tiwe ukaga kuria ngoragwo uturaga ufuataga niki no athikiriria muiretu ni gufuata afuataga na muiretu we ndamurutira wira nie ndire ndakoma nginya nake sijairara na yeye ndire ndakoma na muiretu uyu muiretu angikwihotorera uguo we wita mundu rume akwihotorere no weke uria arenda nawe no njage gwitikio na ndona ndikwenda manjitikie no nie ngoro-ini yakwa ni uyu muhiki ndire ndakoma nake. Haya ugikiwa nduri wa botiga DPP ugikiwa nduri wa koma na atia na ni na wihuriti kana osmosis kari riakwa ni oi kuria ihu riu rigiriire na by the way theri haha hindi no murekaga Kezia interview he mudisi urathuthuragia muiretu ucio na message icio cieho ona Kezia ena cio tondu ni oi kesi iyo na ihu riu riagiriirwo na nyuki icio message ciothe ci hau muiretu ucio agiko investigation ni mudisi ayo cio na angikorwo ihu riu ni oi ni riakwa irauga ni ada 18 ni andu are borithi angikorwo arauga ati ni riakwa tondu nie ndiramutira uira kana kuria guthiaga guthimano kana mundu ni akomete na mundu tuthimwo kada na koma na muiretu ucio ni njua andu no mage kunjitikia nayo ti big ndiratire thina tondu nie ndiramenya ngoro-ini yakwa muiretu uyu ndari na ihu riakwa hana mimba yangu ndari na ndari na ndakage na gutinde akagia ni ucio natiga ki ndingimwika wa ndingikoma nake ucio. Haya turi o hau Dennis ri Naomi atwirire atiriri we ni uga ati ni agubuataga no ni atwirire ati we ni we ngina wa mugeraga hari arutaga wira ukamutwara ngina gwa kigutha ni mugagikara ku ngina utuko no kamuinukia hau no ngina ho no maheni mugethaka puru ikiriria ngwire ni ora Kezia ni oi nie muturire-ini wakwa korwo he kindu nyendete ona mugirora nginya woro-ini yakwa I love pool table muthenya umwe ndi kahawa West ri na ndiari wiki ndari na arata akwa kuria nekondagira nyimbo ciakwa kwa Moses Glorious Records ngiuma hau na ni kwauraga twina murata wakwa ngithie puru iria yari hakuhi ndiraingire puru iria yari hakuhi ndaingira ri ndari na mabao matatu muhuko ngihingura magithira riu to nginya ugitanirwo nigetha puru yo kehingurwo mundu ra wokire kuhingura ni Naomi we ona we wita mundu ungihotire kwiruta ati hau na hindi yo ni muwaine hindi yo ni tuyaine akiri ona akiri juice atakiri tene thide inene niwe waumire agoka akindutira mabao riu ningi hau tukiambiri kugia no mendo ngimurenganisha tukiambiri kugia na communication ngithaka mathaa magikinya ma kuinuka na tondu ni ndiganitie puru ri kwa bidire ndi mwira ati nie ri nigomba gucukira kwa muigai ye njike atia thake no togu ingekire tondu ndina wiathi wa kwiyatha ngithie nginya kwa muigai ngithaka puru wona ndathaka puru muiretu ucio ndamutigeire hau tondu aikaraga area iyo niyo aikaraga na riu ri Naomi ni atwirire ati gitumi giake gugwetha we kwari umuteithie kwani uhoro wa nyimbo na kuinaga hihi ni muri muikara na mukariria uhoro wa nyimbo na maundu ta macio we tathie YouTube-ini yake onyonie rwimbo rwake tiga no horo na kumuinira nyonie rwimbo rwake rumwe ruria inite ona inyo andu a media tikaga guku rumeciria na andu aria angi no agiukite umuteithie kuruta ndemuteithie kuruta mundu urateithio Ngai ateithagia nginya mundu witeithĩtie angiambite gwiteithia before okite ndimuteithie oke ndimupromotere nyimbo ciake na ningi guteithio kwandikirwo nyimbo ndarabatara gutinda agiuka ona no twaririe thimu-ini hari andu aingi muno nyandikagira nyimbo na matiuka na tutionanaga koguo na muiretu tondu araria ri no mubatari hindi ya haria ngari-ini to ni akiugire nginya ni soja tiga ni soja wa mumurikire tiga ni toshi ndungiamurekereirie ona reri wonaga ki ona reri Ngai mwathani riu ri ihinda riu arauga ati twari nake reri-ini ri kwari muthenya uriku kwari mwaka uriku na kwari mweri uriku wawicirie kana ndagurite ngari ino ni aratanja maundu macio mothe na ni last year aigire ni last year ki ndiuka ni September na akata wene na mnyairetu ni aririkaniriti muno na ndeka mathabu ngona hindi yo ni wagurite ngari iyo okay
niĩ ndĩna kĩũria na mũnjokerie wega biũ. Naomi rĩ arauga ena ihu rĩa mĩeri 5 kuma reri-inĩ kĩrĩria arauga ena ihu rĩa mĩeri 5 na arauga ndakomire nake rĩ November nĩ hau November inĩ hau ũguo December tijuga nĩ December hau ũguo nĩ tũkũ confirm to nĩ ona date interview nĩ yo hau nĩ augĩte nĩ tuonire nĩ mĩeri 5 ndĩ mũ confirm wega tondũ rĩrĩ angĩkorwo mũirĩtu ũcio ũrĩa ndaiguire akiuga harĩa agĩrĩire ihu atĩ rĩakwa mwana ũcio abatie gũkorwo agĩciarwo mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Ona inyuĩ andũ a media rĩmwe koragwo ina mĩtwe mĩega kũringana na ũrĩa twĩrĩte rĩ na nĩ ngwandĩka date icio nĩ ngũrĩa ngagapati kau nyandĩke hau rĩ atwĩrire sijui December 20th na nĩ na exact nona wona mwathi mwako nĩ famu mũgoka mũnjike interview atĩ nĩ mwako nĩ famu nĩ ngamũcokeria hau nĩ na exact date iria mwacemanirie na ageka mathabu nginya akona na nginya agĩtwĩra ithe mũtiona nĩ mweri 4 tondũ hĩndĩ ĩyo twamwĩkaga kũrarĩ mĩeri 4 rĩu aiga rĩu kĩndũ kĩrorete 5 mweri-inĩ mũkũinainia ngari no ũcio niĩ ndamũtigĩra Ngai niĩ ndikwenda gũtinda ngĩaria rũgano rwake kitu ndĩmũtigĩre Ngai Ngai nĩwe ũĩ maũndũ mothe niĩ no ngeri kwĩyarĩrĩria gwĩ kĩrĩndĩ na kĩrĩndĩ kĩage kũnjigua tondũ kĩarembire nginya Musa no Ngai nĩwe ũĩ kana nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio kati yakwa niĩ na Naomi no wa mbere niĩ Naomi ndingĩmwenda ona ingĩheo mbeca cigana siwezi mpenda ndingĩmwenda ũngĩenda Naomi nĩ tũkiume kwĩ Naomi rĩu nĩ tũgĩthiĩ kwĩ Daisy rĩu Daisy nake mũkũrutana kũ nake Ngai wenda kũmenya atĩ ũhoro wĩgiĩ Daisy Daisy mwamenya na mwarutana kũ okay Daisy rĩ nyambe njuge nĩ mũrata wakwa na nĩ mũrata wakwa mũno kuma twamenyana na Daisy nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ ndigwĩciria mweri-inĩ mũthiru na agĩkorwo nĩ mũthiru nanga mweri ũmwe Daisy rĩ niwe wanjethire ambire akĩnjetha TikTok akĩnjĩra hai gwĩkinyania handũ tũkĩaria akĩhe nginya namba twarie nake kĩ WhatsApp-inĩ akĩnjĩra ũhoro wa ministry kĩ tũcemanie no wende tũine korabo maũndũ maingĩ mathikĩrĩria na Daisy tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ gũkũ akoragwo rĩ he kũrĩa arĩ rĩ akĩnjĩra thutha wa ihinda rĩigana ũna rĩ nĩegũkorwo agĩũka nĩgetha tuonane twambĩrĩrie gwĩka atĩa kũina ngĩmwĩra ĩko nĩ korabo ũrenda rĩ ona wĩna kũu no twandĩkire kĩ thimũ-inĩ na hau tũkĩambĩrĩria kwandĩka nyĩmbo Daisy twamenyana mweri ũmwe tu mũhĩtũku haya mweri ũmwe mũhĩtũku rĩ nĩguo nginya ũgũthiĩ gũkoma gwake no mwire ndakomire gwake kũringana na interview ĩrĩa twĩkĩirwo kana ũrĩa Kezia atarĩirie augire we ona warakara wamwĩrire agũpakĩre nguo ciaku wathiĩ kwa Daisy niĩ ndirĩ ndakoma kwa Daisy Daisy aikaraga kũ kwanza ndingĩtinda ngiugĩra kũrĩa Daisy aikaraga Daisy nĩ atwĩrire ikaraga wĩteithie atirĩ na thĩna we nĩ augire no niĩ ndingĩtinda ngiuga no nĩ ũĩ koguo nĩ mũĩ nĩkuo akoragwo mũrakĩnjũria nĩkĩ na nĩ mũĩ mũthiĩ kũrĩa akoragwo ndũĩ no nginya mũthuri akiuge gwake amba ũtige ndĩna kĩũria we nĩ ũrĩ wapaki nguo kauga wathiĩ kwa Daisy aca ũngĩranjũria atĩrĩrĩ kaicio gagũkinyania atĩ nĩ ngũpaki nguo atĩ thiĩ kwa Daisy rĩ kaumire ha na nĩ atĩa gwathire koguo nĩ wathire kĩambe tũtarĩrie kaicio kau kaumire kũ no amenda thikĩrĩria interview ĩrĩa mwekire rĩu icio nĩo mũngĩranjĩra njarĩrĩrie ũhoro wayo hĩndĩ ĩmwe rĩ Kezia magĩcemania na Naomi hĩndĩ ĩrĩa mũnyitithĩtie ngĩhũrwo nĩ mũini mũrata wakwa mũnene mũno itegũtinda ngĩgweta akĩnjĩra atĩrĩrĩ Naomi nĩ mũrata wake menye ũrĩa ekũrekio na ndakarare rĩngĩ niĩ nĩ ndakomunicate na mũborithi ũrĩa na ngĩkomunicate na Kezia mũirĩtu ũcio agĩthiĩ akĩrekio ndimenyaga nĩ atĩa mũirĩtu ũcio erire Kezia mũndũ gwĩtwo Naomi ndimenyaga nĩ atĩa amwĩrire niĩ tondũ ndarĩ gũkũ Juja rĩ niĩ gũikũrũka kũgĩra Kezia tondũ nĩ kwauraga rĩ marĩ na mũtumia wa Makro Kachupa na rĩu nani tokĩrĩ na Kachupa tũgĩthiĩ nginya wĩteithie tũkĩmoya o wega mwana wa Kachupa arĩ mũrwaru agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ya Kachupa niĩ njikarĩte hau rĩ ngari-inĩ twetereire Kachupa maume ndaigua ndanengererio rũhĩ ngĩamba kuona nduma nĩ ndanengererio rũhĩ rĩ niĩ ngiuma ngari nĩ Kezia ndaigua ndahũrwo rũhĩ rwa maitho ngiuma na ndararia koguo yathurĩa koguo nĩ ũrangagwo bohorere ndaigua ndahũrwo rũhĩ rwa maitho ngiuma kĩ ngĩthiĩ ngĩraga tondũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ngĩthiĩ ngĩkora Kachupa kũu thibitarĩ Kachupa kĩnjĩa nĩkĩ woka hĩndĩ oka mwana arigitwo ngĩonaga
tugicokania na Kachupa nau na mutumia wake makingira ngari ni twakura witaithie ucio tuingira barabara highway tuthiete ngari eigana speed Kezia anyita gibara kia ngari akiambi kuinainia ngari ngiona mundu uyu ri ni tugwika na uru nigo niho ambiriri kugweta Naomi Naomi na ihuri yaku ciathire ikurukire ndigwo ndanegererio ruhi rungi o hau ngari-ini na Kezia nanyitite gibara atia uguo riu ni ndahingire ngari breki ngirugama mwiritu uyu kuringana na uria twahandanire hau ngari-ini na behaviors iria ekaga tondu nani ndakire o murakaru ni tondu wa gukingutha nake narakaritio ni make ngiona uyu mwiritu twainuka nie rimwe nigithiaga kunuka mutwe kaigua mutwe warehe nguri no thie njike uru gicoka ngiona ndainuka thie njike mwiritu uyu ngumutiga na thia hike na nie ndurenjera na ni tondu wa marakara na tondu ndanaigua Simon Kibe akirehe nyamu cia njera-ini citu ri na ngaigua andu magikona nona na uria ungiota kweherera nguri ri nie ndaumire ngari ngiuga kaba ndure muoyo na ndure na thayo na ngimuikirie cabicia ngari au ngimwire inyu inukai no ndauma tondu ndainuka no njike uri kuringana na mwiritu areka atia aranjikania we wita mundu nie ri ngiuma ni mundu wa Ngai gitigirira ni makura ngiona na matawa ma ngari ti makie ngihurira Kachupa ndatigirire ni makura na magikura nie ngithie nginya Githurai ndathire ngirara Githurai thiku 3 ndio kana igire kana 3 kwa murata wakwa DJ ndarara Githurai ri Kezia ni acokire akinjetha akiambi kunjetha nginya akinyona haria twacemanirie na Kezia ri aninire story iria ciothe twahitaniirie akiamba agicieheria riu agiuka wararire ku na makiria moguo ni nyonaga ugiposti nyimbo cia Daisy koguo no nginya angikorwo uraraga kwa Daisy mathikiriria ti kunyita anyitire kwa Daisy augire koguo no nginya angikorwo uraraga kwa Daisy ngigeria kumuiguithia ni Githurai na tondu ni ndatigite nguo ciakwa kuu Githurai ri akinjira tugire ningi mwana ku ndiracoka ki umuthi nie ngacoka rucio Kezia twakiranira 1 week nitare ndamwarithia no rio kuu nyumba ndio kuu nyumba ni ndie ndamwarithia na kuringana na uria araria na thimu ri na andu ri no ndeto ciakwa araheana njuru ngoro yakwa ikarakara muno riu ngikinya handu muthenya wa muico nigetha athire ndararire kwa murata wakwa Kachupa tondu twathire tukeria na Kachupa nginya gwituka muno ngikoma gite-ini nona tutiraraniria na Kezia okire akingora hau gite-ini rucine kinjira atiriri ndeno tahe mbia cia pampa na ni ndari anjitie kindu ringi ucio wari muthenya wa mbere ni maundu mothe ni nie ndiraga ndageri kumutumira mbia ri kaikwitero gakwa ri no tuikitero twina thina thiku ici gatiratuma mbeca Kezia akiambia ndirenda ndimwaririe no aroka na njira iria tagirire akiambi kunjikajikia ona arata ciakwa mari hau akiambi kunjikajikia na no ndihubirite na kidufe ha akiiga mwana thi o haha njikarite nona nditaburukitie gite-ini mwana ndakinyitete ki anyitete handu fe-ini no ni araririra Kezia ri nie ngihumbira ringi akiambi kungucania Kezia nginya Kachupa agiuka haha no arie ndeto icio Kezia ambiri kuhura huta mwana ni ndarakarire ngiambi kuinaina moko ni ro arakara ukaigua kuinaina moko ndarakarire pio ngiona uyu ma haria ngumuhutiria ngundi imwe kana kofi uno njuragire au niho kuguthira mwana kireria tiga mucene ureke ngwe ndeto ngirakara muno Kezia ucio angucania thi anguithirie thi thimiti-ini na mwana anyitete ki anyitete muringeti koguo ni no ngwiriire mwana ngigwira mwana nake akiguthwo haha mutwe Kachupa akioya mwana agithie Kezia akinjikarira Kezia njikarire ugo no makofi na ngundi na nie ri ndirenda kumugutha tondu ona korwo no warie no uge nie ndia muguthire muthenya ucio ndakirite ugo tondu ndindaine inaga uguo ndonaga uyu mwiritu uria ngumwika ine ngwika uru no ndaririkana nyamu cia Simon Kibe ngauga weka uria urenda wona twarikia bara hau kikara thi hau Kezia agithie okire na thimu ndina ka video kau hane ngumune mwikire hau ndinako Kezia athire akigira nguo cia kwa nyumba agiuka agicitirira gwa Kachupa ciothe oyaga imwe kwa imwe agikagia hau marakara makwa magakana tamwaki ni nie ndiaga nyumba ni njikaga maundu mothe acokia njikanio mbere ya arata akwa na andu a Buroti nie ngiraka njikarite uguo ngirakara muno na ngigwa biu ni ndarakara agiuka na thimu
akiuga reke hurire Daisy tondu ni ndiramenya wari gwake. Akiura Daisy akimwira atiri Daisy tebukuja ukujie deno sababu anapiga mtoto juu yako. Ndiko jari ugide ati napiga mtoto juu yake. Ndiko kenyogerera marakara ringi tondu ndiamenya dinahura mwana Kezia kiregera thimu hau. Muthenya ucio ri no ararire. Na ndiamwareirie. Bado ngikoma kuu kwa murata wako akachupa. Nona muthenya uyu ungi thinacara Kezia ne umite na agathi na indo ciake. Athiite na indo ciake ciothe. Na before ajethe kuria ndathire kwa murata wakwa Kezia ni ahurire na marakara muno. Ngimwira ni Kezia ngukuhe kila kindu giku nyumba iyo ni nguthie kwiikaria na ngukuhe kila kindu na ndugatice kuma ku. Ni nyumba ne ndiririhaga mwana ucio ne ndiriroraga kila kindu na ndugatice kuma ku thina wokire ndoka. Kai Tigana ndo taicio. Turi o hau ri koguo we ti mwana wa gutire iteke. Undu ucio ni unduraga by the way piu. Kaba ngiaririe maundu maria mangi mothe ari uria kwenda no kunjigirira kigenyo kia mwana ucio ni arakura na ni ekuneneha ona ihenya na ni agoka one mitugo ira nyina atigireka na tondu mwana ucio ni akaneneha na ndimwire mari agakua nyina na njire hana atia athikiriria mwana ucio ni areka atia ni araneneha agicoka igwe ni ndamuhurire mwana ucio ndangikana nyenda hindi ona imwe kuma hindi ria mwana ucio aumire gwakwa mwana ucio ndathekaga ona video iria ciothe nyonaga magikana Kezia gutiri ndathekaga ona ndakoragwo mukenu tondu mwana ni amenyaga kwina hali baya na mwana ucio aturaga mukenu na ni nyendete mwana ucio wakwa igana kwa igana piyo ni nyendete ni ona kwana uguo kutarie kiria kingituma nginya jeherie maundu mothe ndiganirwo ni uratwikanite na Kezia na njokano nake ni iguru ria mwana ti wendo kana ki mwana ucio wakwa tondu ni nyendete mwana piyo ni wagiko haho gitwira ati Kezia ana kuhura makofi maigana ona hihi ndikoguo ni ugikoragwo kiruma ngio bara ndari ahura ringi hindi oni ahurire ria mbere ndari ngutha ringi ndari rita ria mbere kugutha ndiuka no kiguthwo ni mundu wendete uguthitwo ni mundu wendete piu ukaguthwo kofi weri ugukira uguo theke umwirorere tondu nona uyu wari ngari abu nona abu kuringana wanyendete Kezia ri niguo ndamuhurie rita rimwe tene muno miaka iri mihituku ndira mugutha ringi ni no kumunegenia na kumukani maundu maria ndirona ti mega na mahinda ma mothe akoragwo agicoka kwao to ni agitwirire na nginya mamuo ni akonfamily ati Kezia ni akoragwo agicoka kwao na ona ni wa confirmire uguo uria warite ukauga ati ni aniacoka kwao maita maigi na kumugira niguo ko wi thina ri maita ma mothe akoragwo agicoka kwao nduko muhurite kana niki muko mwikanite ni ndiona ari wega njari horo wa ciari ake haha tondu ni no njarie na ti wega kurutania ciari acio tondu no guthii undu ukore ni twacoka na Kezia hagacoka hakorwo na thina no bado aciari ake ni makoragwo me party nene muno yakwa ya gukana hitania na Kezia na kuhitania na Kezia ni ndimwiraga tondu tuicio tuothe turahitaniria nyumba ni erire mamu wao tuothe ni erire mamu wao akamwita baba wakamwita riu na hindi ndahurire mamu wao ngimuri kana ni baba ndahurire ngimuri ati ndaigua ni mweta Kezia na mahitia maria twitanirie nyumba ni tumahitia tunini muno makamwita ngathinga mugira makamwita ngathinga mugira makamwita ginya nganoga ni rwakinya andu kanoga hindi twahitanitie tukionithanio na muthuri wiho murata wakwa muno mukuri no ndikumugweta wi ngumo muno niwe watucokanirie kihiko kiu tondu giathirite ni tondu wa kuma gwakwa agathie kwao na ni gwitwaretwo ginya igikinya andu ngionaga tandu wa menda kunitikira advantage na nie kwanja uguo gwatwikire ati ni ndathire kwao ati thia kwao na ndithiaga na kindu orojo no atomire jite maithori by the way piu ati thia kwao na ndithiaga na kindu ucio Kezia ni muira na arataria thiaga nao tondu ndathi kwao ndi wiki thiaga ngeka shopping ngathie nayo uguo maugire uguo mamu augire tondu ndikwenda kumuconorithia ni ndamutigira Ngai na ngikorwo mekuhuthia tondu gwitu tutiri kindu mamenye Ngai ni okaga agikorwo kiria ndanatwara kwao kitimakenagia gikorwo gikinini kana gikorwo gikingi Ngai ni ari ndathima ndimatwarira kindu kinene tondu hau manyonirie ni manyararite muno ndathikiririe nginya interview nginya andikite mahitia makwa ibuku-ini at means andika mahitia makwa o muthenya ibuku-ini ni kuonania andu acio mambiriirie kumena o tene
niĩ aciari acio ake nĩ ndĩmendete no rĩu thĩna ũcio wa gwĩtaga Kezia o twahĩtania wakamwĩta matihũragĩra thimũ metaga tu Kezia then thĩna ũngĩ brother cia Kezia matũraga manumaga angĩ me Rũraya na kamwana kangĩ karagimarire mũthenya ũngĩ mahũrĩra thimũ no kũnuma na nĩ tũtire twahĩtania nao gũtikĩndũ tũretania nao mahũragĩra makanuma ngakĩona hita ta mendaga ndigane na mũirĩtu wao makĩmũtware Majue tondũ matinda makĩona gũgĩthi Majue tondũ okira hit nĩ ndĩna recording icio nĩ njigaga nĩ cindirikanagia maũndũ maingĩ mũno matindaga makĩnuma rĩu niĩ ona nginya kũhĩtania gwakwa na Kezia no kore ona issue ĩrĩa tũrahĩtanĩrie gatũma ndakarere ona tokorwo tinie nake nĩ issue ya kuma kwao nona ũguo numagwo nĩ andũ ao magĩkũruma makwĩraga marakũrumĩra kĩ gũtirĩ kĩndũ makoragwo nĩ ũrĩ wahũrwo nĩ mũndũ ũguo agakwĩra nĩkĩ mwĩkaga na Kezia nĩkĩ ũrakaragia Kezia akambia gwĩta ndanetwo ihĩ kendige na rũgano rũu haya tume hau aciari nĩ tũiguĩte he hĩndĩ mũcere wareheirwo wĩteithie nĩ Muigai Junior ũhoro ũcio nĩ wama atĩ na nĩwe wahũrire Muigai Junior kamwĩra gwaku nĩ gũikaire ũru atĩ agĩũka na kuuma Mwea tondũ Muigai ikaraga Mwea gũkĩra na kamũcere na ũngĩkĩmwerethera kũrĩa egũkĩrehe mũcere na mũcere ũgĩgĩkinya nginya wĩteithie kwĩ mũhiki single room okay Muigai amenyire atĩ nĩ single room akĩrehire mũcere nginya kũu nũ wakwĩra ũguo kũringana na Muigai ũrĩa agĩtuĩkire akĩra mũndũ fulani no nyende Muigai kuona akiuga ũguo atĩ nĩ single room arehire gũtirĩ Muigai andeheire mũcere wĩteithie tũgĩikara nake ngari-inĩ tũkĩaria ndeto iria twaririe wathikĩrĩria andeheire ngari atĩ single amenyire atĩ nĩ single wĩteithie warĩ kwao tondũ gĩikara wĩteithie we kũrĩa ndarĩ wĩteithie ona gũkorwo gwĩ kwao kana kwao ona gũkorwo gwĩ kwao bora siniko wĩteithie inyuĩ mũrenda kũmenya ndarĩ wĩteithie nĩkĩ athikĩrĩrie kũringana na Kezia atwĩria atĩrĩrĩ Muigai amwĩrire akũrehere mũcere kũndũ warĩ kwa mũhiki na nyũmba ĩyo yarĩ single which means we warĩ kũu thĩiniĩ na Muigai amũkorire kũu thĩiniĩ. I have a question. Kezia ũyũ rĩ na Muigai ũyũ rĩ mamenyeire nyũmba ĩno kũ yarĩ single nĩ mwamoririe ciũria icio inyuĩ mũrahoji Kezia atwĩrire nĩ erirwo nĩ Muigai nĩ Muigai wamwĩrire Muigai amenyeire kũ akũreheire mũcere mũrarega kũrehe Muigai haha nĩkĩ amwĩre ũguo njigue akiuga atĩ nĩ single nyũmba ndĩarĩ nyũmba ĩrĩkũ wĩteithie hapana ndarĩ wĩteithie na Muigai tũtiacemanirie nyũmba twacemanirie nja warĩ wĩteithie kwa Daisy ona ĩkoinga Ngai mwathani niĩ wĩteithie ndĩ arata aingĩ waru agatara maikaraga wĩteithie ndĩ na arata aingĩ mũno tuinaga nao wĩteithie o kũrĩa ndeheire kũrĩa ndarĩ tondũ ndarĩ kwa arata akwa waigua o kahora abothikĩrĩrie wauga wĩ arata aingĩ na ti kwa Daisy ndũngĩ agĩkiuga hakĩrĩ kwao ndigũtira ngĩmwĩra tondũ yeko ndĩrenda gũtinda akĩgwetwo haha na me marĩtwo mangĩ ti magũtinda makĩgwetwo haha na rĩu Daisy rĩ tondũ tũkĩrĩ haha Daisy rĩ Daisy nĩ mũgũgĩka collabo after Kezia akĩrutĩrwo maũndũ maya mothe na Daisy tũgĩũka haha na andũ nginya ona comment nĩo maugaga mũhiki ũyũ nĩ aratũbanga Daisy collabo mũgũbanga atĩa nake na ihenya o rĩrĩ Kezia agĩgũtũma kwa Daisy collabo twainĩte o gatene nĩ video tũtarutĩte so rĩhetwo nĩ kweha mũno rĩ na message ĩno nĩ ĩratwarana na ũrĩa kũrathiĩ rĩ tũkĩona nĩ wega tũrekererie rwĩmbo koguo no tuge nĩ kũratha warathĩte ti kũratha no me ndio mũrathi ndio mũna message yatwarana na rwĩmbo message yatwarana na maũndũ marĩa mahanĩka we ũthiĩ ũthikĩrĩrie na ũcoke ũrore maũndũ marĩa marangora ũnje kama matiratwarana ndiabatara gũtinda ngĩtarĩria mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere oro Daisy nĩ mwakĩina waina na ona twambĩte gũkinya hau rĩ mwana kuma Kezia akiume gwaku mwana nĩ ũrakĩrora ni wega biũ ndoraga mwana wega biũ kũmũrora na maitho tu tondũ tũrarĩ na Kezia ira na araiga kuma rĩrĩa aumire gwaku ndũcapotaga mwana ndũtũmagĩra Kezia mbeca nginya cia njuĩrĩ cia kũrĩa maũndũ ta macio tigai gũtũma thekenie hatirĩ na thĩna basi okorwo ndiroraga mwana hatirĩ thĩna niĩ nĩ njũĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ndoraga mwana na rĩkorwo no njoere thimũ yakwa hau ngũrutĩre statement thaa ici haha mũcioe haha thaa ici statement nĩ ngũmũne mwĩkĩre haha niĩ nĩ ndũmaga mbeca na ndũmaga mbeca ndeire na ĩkorwo ndiratũma ndeire ndiratũma mbeca na mpigo ũtũmagĩra mbeca Kezia koguo Kezia nĩ ũratũhenirie tondũ tũrarĩ nake mũthenya wa ira
na aratwira kuma hindi rio na nginya ni arakorwo agetha wira na njira nene muno araiga ati we ni warekereirie mwana na riu nginya aragitwira ni urakihikirie Daisy officially na turi hau akuhikia ri ona uge ngina nguo mwendanite ngina murekera imwe iyo mwena maundu mai tithe twina maundu maria mekuo na hau hanguo na ndio ngane turakuria ciuria nyingi muno hamwe ndio gucokia kiriku ri ati he hindi mugucemania kuiguana na nginya tukona ni mwacokanwo kwanja twamba coka ikiu ni mwacokanitwo okay Kezia ri Kezia twacemania muthenya ucio ri ni twaririe na gukiamba gukigia bara nyingi muno twina Muigai Junior ni tondu wa itumi iria ndonete thimu-ini ya Muigai Junior na nicio ciatumire ndimurakarire kurakarira Kezia kana Muigai Muigai twambire tugikora kidogo tondu he message ndonire from A to Z na tukihitaniria hau Ngai ni agitaithiria kirehe thayo tukiguana na tukiaria ndio ndio ndathire he Kezia tukiaria nake na tukiguana muthenya ucio na ndathire nginya Mwea gwa Kezia ndararire kuu gwa Kezia ndara gwa Kezia ri twaria nake ri we arenda anjige gwake jikarage gwake na ni ndingitikira kuigwo ni mundu muka waigua undu ucio ungi arenda ati thie ga apologize kuri aciari yake ngidiramwira nie ndingithi ku apologize kuri aciari yaku ona hanini tutari na a good communication nawe no nginya nie nawe twambe twethe thayo na ikone ndathi ku apologize aciari yaku no nginya wambe uke tuikare tubange maundu macio kahora ore twabangire tugithi kwanyu hindi ndathia kumenya kwanyu uguo noguo uguka tuikare Kezia ni arenda uguo no guthinda agucitie aigira live TikTok ni kunuma na kunjareria uru ngona muiritu ukira kindu taru twacovire tukona kuna Muigai Junior ri rucini okire live akiaria ndeto ciothe riu ngiona uyu ri tutire njira imwe o mundu ario njira yake riu ni mwakiaria ni mwagicovu na ni agera gikorwo agitutariria ati niguo murakiarira ni mwagicovu na nginya tukiona wa post ati no accept apology yake kakorirwo agikwa apologize kana ni atia riu icio tigana nacio icio tigeria njau mundu wa Ngai tina kiuria Daisy ni turendio ni Kezia ati ona mugithia apology kwaria ku mwathire na Daisy na riu Daisy tondu tikugithie ku perform muragithi ku perform kiria kuria ri wakuire Daisy niki okay kiria giatumire thi na Daisy ri ndiathiaga ndina emunjuru ona hanini na aria ndathia gukora utiga Kezia toire acio ngine ndama informete tondu tuumite crusade no wathikiriria tuumite crusade na hindi ndiari na ngari yakwa no wathikiriria na tondu kwari hwaine muno ri haria ainukagira ri agithie gwake ri gacira kau gatiko gekega riu ndingiarekire mwana ucio ainuke wiki tondu ni kuikaine ni ndirona nake muno acoke one thina ni uru muno so no nginya ingiokire nake ndungambire kumuinukia ndemuinukie nikina mucemanio wari wo tukuna mathaa maria uranjira ndemuinukie nimo mathaa maria twari tuthi mucemanio na riu ri ku ndirona tari guturithia Kezia tondu andu marakiuga ona Kezia ye mwene uga Daisy ni arathukia kihiko no reke ngwire Daisy gutiri handu arathukia kihiko giakwa my brother tondu angikorwo ni wonathukia kihiko giakwa niwe ungiana tuma tuhitanie maita maria mothe twanahitania nake wathikiriria tondu anathie rimwe na tirimu kana America na matatu kwao ri ni Daisy watumite inoke wathikiriria nie ngithia hau ona Daisy ari willing kwaria na Kezia tondu nie onacio marauga ati ngoragwo na Daisy tiga Daisy kana ke nie ndire ndakoma na Daisy no igua na ndire ndakorwo ndina kadoti ona kamwe ga kwenda Daisy no Daisy ndiramu support thini wa ministry ya uini gutire ndungi ndenie na Daisy na ngiko we ni wendete mucie waku ri na ni urakigua mutumia waku ni arage complain horo wigie Daisy ri ndona ari wega wambe utigane na icera rĩa Daisy alafu ndatiga atakire Daisy ni atakire ndiracokia niki na tigutendete ucio ni worete ndiracokia gwakwa na tini ndirate ni worete tamba utige haha mucemanio ri haha mucemanio ni waiga ati ni haria Daisy utangiamurekeire niki gacira kau utuku wike na Kezia ni akorirwo agitwira ati wathire na nguo cia Daisy wathiete crusade na nguo cia Daisy kana wambire guthie nyumba ugicenje no kimera ati ni kugwaguire waguaga ati agikuhe nguo waguaga niko waguaga ndina kiuria acio makwirire ati njikirite nguo cia Daisy ri riu ni urona gikira nguo cia muire tu gathie kuina nacio hipster
Nĩ ũrona rĩu ngĩkĩra hip stathiĩ Ticio ti koina wainire nacio. No igwa ndaumĩte crusade. Waimĩte crusade ati ũkĩgwa. Ati ũkĩgwa. Tathikĩrĩria. Nĩ waigua kĩambĩrĩria ndakwĩra atĩa? Daisy ndainũkire. Tondũ gacĩra karĩa angĩagerire. Agĩkorwo ndakĩrĩ kwa Daisy gũkĩheo nguo ciake ndingĩakĩmũtigire kũu ngĩũke. Waregire kũmũtiga nĩkĩ we? Ndingĩamũtigire bara tondũ barabara ĩyo ya kũingĩra na kũu kwao ti njega. Na nginya tũrakĩirwo nginya tũngĩũria Baba Shiko Blessing na nginya tũngĩũria Muigai wokire na nguo cia Daisy no kiuga nĩ kũgwa wagwa waiga ũheo nguo. No I have a ũmenye atĩrĩrĩ kairĩtu gaka nĩ karakaru na kararia ũguo na marakara no igua tũkũria Muigai na Baba Shiko morie atirĩ ngũri kairĩtu gaka karirie ũguo kararia ũguo nĩ marakara marĩa kenamo no nĩ marakara mabana mobuthi ndio nangĩkĩra hipu stathiĩ nayo Ngai-inĩ mũndũ wa Ngai no nangĩkĩra hipu stathiĩ Ngai-inĩ nayo hena andũ arĩa harakinyũka tũhĩngĩca na nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ũrahikirie Daisy na nginya nĩ mũratũmanire kwanyu nĩ mũrarĩ kwa Daisy ira na nginya nguo nĩ arehire mũthenya wa Kiumia. Ngai harũrũka tu tondũ rĩu mwathani Ngai rĩu nĩ ndahikanĩtie ona tiga ũguo ona nĩ ũthiĩte kwa Daisy na mũkari na aciari niĩ na rĩu no mũmũhei wa ndeto icio inyuĩ nĩ Kezia amenyeire kũ nĩ kwĩrwo nĩ brother yaku ti brother yakwa kamwĩra Kagema nginya ndaringa nginya rĩtwa mwetwo Kagema rĩu nĩ ũrona brother yakwa akĩra Kezia atĩ nĩ hikanĩtie brother yaku Kezia aratwĩrĩ nĩ mamwendete mũno nĩkĩo aramwĩrire ndeto icio niĩ ndihikanĩtie na ndirĩ ready kũhikania right now na mũtũrĩre ndũteng'eragio gĩthemba kĩu niĩ ndirĩ ready kũhikania na ndihikanĩtie na ndirahikania and I am not in love with Daisy. You are in love with? I'm not in love with anyone. Rĩu na tũgĩtigana maũndũ macio mothe tondũ ndĩrona nĩ ũratũhĩngĩca handũ rĩu nĩ ũbangĩte onokorwo nĩ mũragĩthiĩ Kezia ona nĩ tuonete interview kiuga ndũgacokia Kezia kana kĩ na ndũkenda no ũkuire nĩ mũbangĩte ũrĩa mũkwarĩrĩria ndeto ĩno mũnine rĩu maũndũ maya rĩu mũnine completely pio rĩu ona ndingĩbanga no abangire rĩu niĩ ũhoro ũcio wa gũtinda ngĩbanga angĩkorwo mũraria na mũndũ agatinda live TikTok rĩ mwaria ũyũ agathiĩ kwĩra andũ rĩ nĩ kuonania na maũndũ marĩa mũrĩkaga nyũmba rĩ tindaga akĩheana mũcene na kũu hĩndĩ ĩrĩa agacenjia mũcene atige mũhahe na wana na ũirĩtu ũcio enaguo hĩndĩ ĩyo nĩ tũgethana ihinda rĩakinya angĩkorwo abangĩtwo nĩ Ngai agakorwo wakwa rĩ nĩ tũkonana no angĩkorwo ti wakwa rĩ nĩ athiĩ akĩũmaga nake noguo arakorirwo agĩtwĩra rĩu mwana rĩu nake ũrabangĩra atĩa rĩu ngũmũbangĩra atĩa mwana nĩ ũrĩthiaga kũmuona mwana ndĩthiaga kũmuona tondũ ona nĩ andehagĩra mwana ndĩmuone ĩni hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda kuona mwana aneaga mũrata wakwa akandehera gwathiĩ kũu gwake gwake ndigũcoka rĩngĩ na ndũreciria atĩ no ũthiĩ nĩgetha angĩkorwo akĩhoreria marakara ndũĩ gũikara gũtindania nĩ kwendana ndũreciria ũguo arakiuga mũgaikaranie no mũgĩthiĩ gwake ũgĩikare ta wiki 2 kana mweri mũgĩkorwo mũkĩarangia tokorwo akĩenda mũkĩambe mũkiume away from home we nĩ waigua ndingĩiguo tikuigwo asa wambe ũikare kuo ta 1 week ĩni ũrĩa warĩ mũtumia waku pore kwa ũrĩa warĩ mũtumia waku ndaca nĩ ringĩthie no rĩu nĩ waroroetie ngoro ti ũrĩa oigaga mũtingĩcokanwo na ũkuire we rĩu we wĩta mũndũ nĩ ũrarora ũkona mwana ũcio rĩ niĩ tigane kau kana gakwa Ngai ingĩthiĩte mairĩria niĩ kana kau gakwa tu rĩu ũngĩenda kwĩra Kezia atĩa nĩ ti ũndũ ingĩenda kũmwĩra niĩ ti ũndũ ingĩmwĩra ndũramũmisi ndiramũmisi aragĩposti harĩa ndũramũmisi nĩkĩo watũhĩngĩca we tuma moto rĩ Kezia nĩ araugire ndũgacoke kũmũposti kaĩ ndĩmũpostaga ũmũpostaga ndũĩ nĩ tuonaga macio ti maũndũ ũrabatara atĩ ningĩ gũgĩtũhendia maita maingĩ mũno nginya YouTube hĩndĩ ciothe gathamburĩrũ karakorwo ge Kezia rĩu iyo no ndingĩtiga gũposti ndingĩtiga gũposti ĩyo no woro-inĩ rĩ Chuma moto nĩ wakĩiguĩra kuma gwĩ chokora ya Nairobi na tũgũkinyia hau ũguo maũndũ mothe koguo we mwĩroreri angĩkorwo akĩrĩ na kĩũria nĩ wagĩkorwo gĩcokerio nĩ chokora ya Nairobi nĩ agĩkiuga gũcokana na Kezia endete mwana maũndũ ta macio nĩ agĩkiuga ũhoro wa Daisy ũhoro wa Naomi maũndũ macio mothe nĩ agĩkorwo akĩaddress kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV nĩ ngagĩtwo DPP na mwĩroreri nĩ wagĩkorwo kĩiguĩra na ndĩrenda gũkorwo gĩtũrĩria ciũria hau tondũ hena kũmwetha niĩ mwene ndĩta mũndũ ndĩrona nĩ twagonywo ũguo
na gutiri undu ngitukuga tondu mathaa no mathiu ndirenda Cukuru ya Nairobi amwire ndumiriri yake ya mwisho amwire kuria mungi mufolo amuhe namba yake ya thimu na ringi muna mundu ungikorwo na event no akimwitire tondu akena no boy child no gatunyitagirire boy child maundu-ini mothe to hindi ciothe by the way gukiona boy child no ina mahitia koguo ningi ndo heane ndumiriri yaku no heane ringi platforms yaku kungihotekana na namba ya thimu ndakena muno eroreri tugitiriha nie njitagwo Cukuru ya Nairobi ungithie YouTube TikTok kundu guothe njitagwo Cukuru ya Nairobi na ndina rwimbo rweru ndirarekereria very and soon na ningenaga ni tondu uria mwendete nyimbo ciakwa na in case aiko hari undu ukoretwo ugithie na mbere mitandao-ini ugakorakaria ukaigua ngoro ndukambe kunduira cira ukamba guthikiriria miena yeri na Ngai amurathime na amwike wega. Namba yakwa ya thimu ni 0741 221804 njitikiria njokerie ngatho andu meja wa bururi mwena wa Qatar kana reke njuge Doha yothe kuria Gulf na andu me Australia, UK, America nginya Massachusetts anga ku guothe ni ngoretwo ngihoro thimu muno ni andu acio na angi makanyumiriria makanie ni courage tondu ona manona maundu maingi muno ni ndamutia muno. Ngai aromurathima mwe mabururi mananja Ngai arotura amugitirite. Pastor Kanyari we tucemanie YouTube-ini yakwa niki Kanyari eka tukwaria icio thengio muno mwiroreri na nie njitagwo Karanja wa Gatwana ni handu-ini ha Chuma Moto Media na ungienda gukinyanira na ithuĩ guku gwa Chuma Moto Media kana ona ungienda story yothe ngikorwo ungienda guciakura kwa DPP no hurire na namba yakwa ya thimu niyo 0702 119940 0702 119940 tuonane nginya hindi iyo ingi Ngai amurathime muno ni tumwendete muno.